mokaga okite on a spiritual mission na mundu ukite on a spiritual mission rĩrĩa mission ĩrafĩrire no nginya angĩreherire tondu ocio marari na nĩo mapushire Gachagua eme nĩo mapushire thirikari maũndũ maya mothe ũronire ma senate ma bunge makorwo marĩ kuo nĩo mapushire na mapushaga in context ya atĩ Kamara nĩekuoya gĩtĩ nigetha nyamũ ĩrĩa ya one world order ĩrĩa yapushagwo nĩ Obama ĩkinyanĩre nake mũndũ gwĩtwo Trump ararĩ for rĩtwa rĩa Ngai na Bibilia yani ararĩ for the sanity of godliness so rĩrĩa naya nĩ group ya andũ ahoi a ngoma rĩu rĩrĩa maragire system ĩyo rĩ na nĩyo ĩrakĩrĩ na thirikari ĩno itũ rĩrĩa maragire kũrĩa rĩ which means nĩ kũgĩa na radical shift ya policies ya United States of America